Nĩ kĩrĩro, kĩeha na maithori thukuru-inĩ wa mũthingi wa Visa Oshwal mwena wa Parklands mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nyina wa Ilyas Abdikarim Ali Mohamud, mũrutwo wa grade ya kerĩ thukuru-inĩ ũyũ, agĩcaka gĩkuũ kĩa mwana wake ũrĩa ũrakuĩrĩire swimming pool-inĩ ya thukuru ũyũ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Bamĩrĩ ya Abdikarim Ali Mohamud yugĩte mũrutwo ũyũ wa mĩaka 11 arakoretwo ambĩrĩria mathomo thukuru-inĩ ũyũ thikũ 2 thiru na orire mũthenya wa kerĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho, na mũciari wake amenyire mathaa-inĩ ma thaa 10 rĩrĩa athiĩte kũmũgĩra. Mũrutani wa kĩrathi kĩrĩa arathomagĩra erire aciari mũrutwo ũyũ athire bata mũnini ĩndĩ ndaigana gũcoka kĩrathi-inĩ na gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩatacũkirio. Sasa mimi niuliza, kila pahali tunaangalia hakuna, ni makosa. Sasa hii ya coach nimeuliza, alafu anasema hii na hii class gani? Nimwambia na grade 2 Faith. Sasa yeye analeta karatasi, anaangalia karatasi, anasema hii kijana class yako leo hakuna swimming. Tangu jana mpaka leo walikuwa wanatafuta mtoto, na sisi kama viongozi wa wafanya biashara tulisaidia hawa mpaka kuenda kwa police station Parkland, tukaripot matter, investigation ikafanywa. Baadaye saa 5 ndio wakasema mtoto amepatikana amekufa kwa swimming pool. Bamĩrĩ ya Abdikarim Ali Mohamud nĩ yorotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ kũgondera wĩra-inĩ, makiuga gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩngĩrarigĩrĩirio akorwo mũrutani wa mũrutwo nĩ ekire mĩtũkĩ gwethana na mũrutwo ũyũ makĩria ya ithaa rĩmwe rĩrĩa athire bata mũnini na akĩaga gũcoka kĩrathi-inĩ. Tunaona kuna negligence kubwa sana ilifanywa. Kwa mfano, kama mtoto ametoka kutoka darasa na over one hour mtoto hajarudi katika hiyo darasa, mwalimu hakukuwa suspicious kwamba hii mtoto pengine kuna kitu fulani ilifanyika. Hiyo ni jambo moja ambayo hatuwezi kuvumilia. Oho bamĩrĩ nĩ ĩkĩrĩire nganja ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thukuru wa Visa Oshwal na gũtetia ũrĩa kamera cia thiri mũthemba wa CCTV ciĩkĩrĩtwo kona ciothe cia thukuru ũyũ, ĩndĩ kũrĩa swimming pool ya thukuru ũyũ ĩrĩ gũtirĩ na kamera ici. Swimming pool ĩno ĩrĩ thutha wa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo. Katika administration tuliuliza kama hii shule iko na kamera, tukaambiwa iko na kamera lakini it does not cover the whole school, na hilo ni jambo ajabu. Sisi mpaka sasa tunataka kujua hii kifo ilitokea namna gani. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Visa Oshwal nĩ ũregete kũrekereria ndũmĩrĩri o yothe kana kwaranĩria na andĩki a mohoro rĩrĩa maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo mahiũkĩte thukuru-inĩ ũyũ kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũyũ ũtwarĩtwo nginya mocarĩ-inĩ ya Chiromo kũrĩa ũthuthuria ũtabanĩtio na mathiko gũtabanio ũmũthĩ tũburi-inĩ twa Lang'ata. All the features are pointing to a case of drowning. And we have looked for other injuries, no other injuries apart from the features of drowning. So the cause of death is drowning. This is a clear case of negligence. We shall be moving further to look at other legal avenues, both criminal and civil, to redress the family that has lost a young, brilliant, a young future leader. Maabitha kuma ministry ya gĩthomo na a borithi kuma ceceni ya Parklands nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria rĩrĩ bamĩrĩ yũrĩtie ũthuthuria ũyũ ũhanyũkio na ũtabanio na kinyi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.